Bwana asifiwe. Urega tumakuni Yesu Kristo. Ndaigo gotondo John hapo arari wa kanitha wa Gathera kuria Paris ya Maragwa Catholic. Ndiko nindapakire muno muthenya ucio wa Friday tondu ndatithite njetereire mundu witwa John hapo ahurire thimu no ndahurire tondu twari nake muthenya ucio nianjirite wiki imwe hau thutha nianjirite ati niaguka ndimuteithiririe kaundu endaga o ta uria mui uria kuhana thaa ici andu ni marabatara kuma imana kuu nja guthii kwetha uboco githĩ tiguo. So John hapo nitwaritie akanjira Jose nĩ ngoretwo gũkũ John hapo nĩ arĩ mũndũ wa gwethania kwĩ hingo ikaraga kũndũ gwĩtwo Qatar na gĩcoka mũciĩ ningĩ agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Turkey kũrĩa Istanbul na rĩu John hapo nĩ arendaga gũthiĩ kũndũ gwĩtwo America. So he handũ anjĩrire atĩrĩrĩ, hey bro, anjĩtaga big bro, he handũ ũngĩndeithia nĩgetha hote gũthiĩ na kũu kũngĩ. Ngĩmwĩra ũgoka mũthenya fulani na mũthenya ũcio twarĩ nake eko masi admin wa Itaga Gathera online eko thĩinĩ wa mathiko twarĩ mathiko nawe masi na John hapo na nĩwe watwetheire gĩtĩ gĩa gũikara na ona ndũma iria masi wakugire nĩ John hapo wakũgũrĩire. So nĩndamakire mũno rĩrĩa ndonire atĩ group ĩrĩa tũkoragwo nayo atĩ John hapo nĩ atũtiga na nĩndamakire mũno na ngĩtuĩka shocked na ngĩrigwo eko gwathi ũguo nĩ ũndũ wa kĩ na kĩndũ twarĩtie tũgũcemania kĩndũ thaa 8 rĩu ngĩrigwo ũgũthiĩ atĩa ngĩmweterera thaa 9 10 thinacara thaa 1 nĩguo ndonire message ĩyo na ngĩtuĩka disappointed. No rĩu ũcio nĩ wendi wa Ngai na ndũrĩ mũgarũ githĩ tiguo. Tutige kũmũkondemu turamenya nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria na mam ũrĩ ngĩkũria ndĩronire video yaku na reke ndĩmwĩre ngĩitĩra maithori Friday ĩyo no ndĩraitĩra maithori na gũtirĩ mũndũ ũĩ hingo ĩrĩa ndĩronire igũrũ mũrarĩ na Nũngari na Mr. Kabatha wĩkũ niguo mwarĩ kũu ũguo niguo nĩguo ndaiguire this too much. So ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Ngai nĩekĩte wendi wake na gũtirĩ ũndũ tũngĩka na rĩu ithuĩ anake athuri tũrahĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno tiguo. Atumia wetere wa rwĩnu inyuĩ nĩ mwaragia na mabĩcite manyu no rĩu hena gathĩna keho ithuĩ athuri ithuĩ andũ aya mũgambo ithuĩ andũ aya tũkona kĩrĩa gĩkĩ ũguo githĩ tiguo tũtiendaga kwaria githĩ tiguo. Rekei twaragie tũgashare problems citũ tũtikaige atĩ kuba makanga tũkagereria gwĩka atĩa kwaria githĩ tiguo. Arũme arĩa me gũkũ ndĩramenya tũrahĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno githĩ tiguo. Rekei tũkaũmena ta rĩu rĩrĩa ndĩna kaũndũ reke ngacĩa kũrĩ mũrata wakwa. Atumia rekei ndĩmwĩre na nĩkĩo ũrona mĩciĩ mĩingĩ tũburi tũingĩ nĩ twa athuri githĩ tiguo. Nĩ tondũ atumia nĩ mageria gũshare problems ciao no ithuĩ arũme tuga mwanaume ũkaigua hey niĩ ndingĩaria nĩ ngũmena nĩ society. So rekei twaragie. So mom, I'm so sorry ndokire gwaku kũhingũra nyũmba tũgĩkena tũgĩũka kwa Iwasa rĩrĩa graduate kuma Kenyatta University tũgĩkena no ndaigua ũru mũno atĩ rita rĩa gatatũ gũka gũikia tĩri. So ndaigua ũru mũno. So ndikwenda gũkĩria hau ũguo but brother John hapo ndawĩkirie ciringi 6,000 na mbeca ti ũhoro
no sawa etigo demumererie nganyamuhe hinya nganyamuhe mami nganyamuhe courage etigo na tukanyitana muno mwathani ahengere Jonabu kihuruko gitathira mamoromo wa iherero arahuruka horo ndagimu. Thank you very much. Kinuthia nĩ wega ndĩrĩ andũ aya ona ũrĩa mũrata wa Jonabu Kinuthia aratwaraga andũ nja ona rĩu no ũratwara andũ nja nĩguo wĩ haha Jonabu ndigwĩciria kwĩna bũrũri ũcio aratigĩtie mũtino ũmwe wa Amerika na nĩguo arakonectagwo nĩ mũthuri ũyũ. Onawe wĩ haha ndũkanakue ngoro, ũkũheana namba yaku online tondũ nawe nĩ watũteithia ihinda rĩrĩ tũrabatara ũteithio waku. Ũkũheana namba yaku online tondũ mawĩra nĩ magĩte. Rĩu mũndũ ũcio nĩ aramũkonete gũthiĩ Qatar na agĩthiĩ na agĩcoka, na ona hena mũndũ ndaiga hau nĩ tũrabatara ũteithio wake. Koguo ngwenda uheane namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ tondũ nĩtũigua ũyũ nĩ genuine. Kũngĩkorwo nĩ Jonabu nĩ athiĩte kũmũgera nĩ kuonania nawe no ũthiĩ na ũcoke. Na tugaga kaba mũndũ tũĩ tũramenya nĩ tũmũĩ gũkĩra acio nakũu. Koguo ũyũ tondũ nĩ tũramũmenya aheane namba yake na nĩ atwĩkĩra ciringi 6,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega na nĩ wega njuge CEO kana mũnene wakwa kana gĩtonga gĩakwa gĩtagwo Gĩpathretas endagia mĩgũnda nĩ akinya. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Namba yakwa ni 0728 134 489 0728 134 489. Kinyandikira message onjĩre atĩrĩrĩ ndagũtext ndakwandĩre kwa Jonabu nĩgetha akahota gũconnect tiguo. So thank you very much. Ngai twakũrathime nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku. Tũmũhũrĩre rũhĩ rũngĩ ruothe. Na rĩu tondũ nĩ ndaiga tũgũthiĩ tũgĩtukanagia nĩgetha ngorwo ngĩta mũndũ ũgwĩtwo Thĩya itaneta Thĩya. Nĩ tũtukanĩte andũ aingĩ mũno nginya andũ arĩa matũthakagĩra mĩthako, andũ aingĩ mĩthemba yothe twĩna ini. Ndĩmwĩrire aini a kũguna mĩĩrĩ na aini a kũguna maroho, na no nginya tũtukanie maũndũ macio mothe. Ndĩna manabu haha niĩ ndĩmuonaga TV-inĩ mũndũ ndĩrakwĩra auma agĩcinga auma mwaki, no hena kĩheo kĩngĩ ndaiguaga nakĩo thĩinĩ wake, kĩheo gĩa kuga ngemi.